Tukwamukire ni thiini wa ikereka riake ria mohoro ma Gikuyu hwaini. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ aciari nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na ciana ciao rĩrĩ mahingĩte mathukuru hamwe na kũmatara kĩmĩtugo kuona rĩrĩa matarĩ na wa kũmarora nĩ mekuruhanagia kana kwĩingĩrithania na mĩtugo ĩtarĩ mĩega no ũnyui wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na njohi. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũirũrĩ John Moreke atũhinyĩirie riboti ĩno na njĩra ĩkindĩrĩte makĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Sami Kabĩto wa Maina akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Neema Mercy ũrĩa ũrĩ mwena wa Rwaigũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũciĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na ciana 40. Kwĩna maũndũ maritũ mũno aciari nĩ ũndũ wa ciana na maũndũ marĩa me mbere. Mũndũ nĩ agerie kũrora mwana wake na agerie mũno gũkorwo ona akorwo mwana nĩ arona ta agimarire, agerie gũkorwo hakuhĩ nake, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mega na moru maroneka gatagatĩ-inĩ gaka, nĩgetha ona to tarĩu ciana nĩ irahingire gĩtiribũ kĩraihu mũno, nĩ hakuhĩ mĩeri 2, na rĩu ũngĩrekereria ciana nĩ ũgakoragwo ndagĩka ya mũico maũndũ ti mega. Mũciĩ ũyũ wa ciana cia ndigwa wambĩrĩirio nĩ Margaret Wambui Kabĩto mĩaka ĩigana ũna mĩthiru, kũrĩa ambĩrĩirie na ciana 12 iria acikorire handũ citarĩ na wa kũmateithĩrĩria, na nĩguo aringirwo nĩ tha na akĩmoya. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria makorwo magĩkũngũĩra mũthĩ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na ciana icio 12 cia ciarũraga cikĩhoyaga irio cigĩkaga atĩa, no rĩrĩa ndathire kũu nĩ ndarĩrire mũno tondũ ona matiarĩ ha gũkoma, makomagĩra tĩri kũndũ kwarĩ gũtegũkoroge, kũndũ kwarĩ mũkondoro itĩ maikaraga tene gũtiarĩ. No niĩ ndakinya ndaheirwo mũtũngi njikarĩre. Rĩrĩa ndaheirwo mũtũngi ndaikarĩra, nĩ ndarĩrire mũno na ngĩona Mwathani ndĩna irio fridge, ndĩna kila kitu, ngĩona andũ aya marakuona ndĩna irio, koguo ngĩambĩrĩria kũmoerera hau. Nĩ nyonete Ngai mũnene mũno tondũ kuma 2010, tondũ nĩho ndamambĩrĩirie, henao marĩkĩtie cukuru na ngaingĩria ũmwe kĩrĩa akarĩkia form 4 na ngamũingĩria college. Koguo acio ana marĩkirie, atatũ ndiingĩrĩtie college tondũ ndirĩ na mbeca. Harĩ ũteithio wa mwambĩrĩria wa mũciĩ ũyũ, ciana ici nĩ cikoretwo cikĩamũkĩra kĩrĩa gĩothe makoretwo makĩenda gũkũ magĩkenerera ũteithio ũcio. Kwa majina naitwa Jonathan Andati. Mi nilianza kusaidiwa mwaka wa 2010 nikiwa class 6, mdogo sana, mfupi. Hadi saa hii niko college namalizia, bado nasaidika. Nashukuru juu ni Mungu tu amenilipia fee, kila kitu, as in, ni Mungu tu. Majina naitwa Angeline Wairimu, nimeokoka. Nilimaliza form 4 this year, na kwa kusema ukweli mama amekuwa rafiki yetu, amekuwa akitusaidia kwa school fees, chakula. Mungu aweze kumbariki pia na familia yake, na wengine tunawasihi Mungu aweze kuwa pamoja na nyinyi, muweze kutushikilia kwa sababu tunawahitaji nyinyi ndio tuweze kuendelea mbele. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria ciana iria citarĩ na ũhoti nĩguo makorwo marĩ na bata mũtũrĩre-inĩ wao wa hau thutha-inĩ. Ti atĩ nĩ mũndũ nĩ mbeca akoragwo nacio nyingĩ, no ũkorwo wĩna ngoro ya kwĩrutĩra gũteithia nĩgetha ciana ici cia ndigwa, tondũ gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ menaguo tigo ithuĩ, na arĩ ithuĩ twaciaritwo nĩ aciari aitũ tũmoe na tondũ tũthiĩ gĩcagi, no ũkerutĩra o harĩa ũrĩ, onakorwo kũu ũrĩ no kũrĩ ciana igĩrĩ kana ithatũ kana mũtumia mũkũrũ, ũkona nĩ wateithia mũndũ o ũmwe thĩinĩ wa community na Ngai nĩwe ũkũrathima. Mi advice yangu, ningeadvise Mkenya ukuwa pale, fikiria watoto mayatima, kwa sababu hapo ndio baraka zinatoka. Si ati ni watu wako na mingi za kupeana, ni venye ni huruma tu za mtu. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.